Arisi itarĩ na namba ciahũthĩka kũrehe maabitha borithi arĩa matauma na uniform na arĩa mahũthĩkire kũingĩra cocoro-inĩ itiganĩte nĩguo kũrutũrũra rũrũngani. Thutha wa kũng'ethanĩra na rũrũngani aya kwa ihinda, mũthia maabitha mbirarũ macũngĩrĩrio gwĩkinyia barabara-inĩ no, onao magĩteithĩrĩria makĩria harĩ kũhingũra barabara-inĩ na gũcokereria ũkui ota mũtugo. Mũrũrũngano wa ũmũthĩ ũkagiritanio na ndeto ĩrĩa ĩrakuruhania thirikari na itenya rĩa kwenda kwendia kĩharo gĩkĩ kũrĩ kambuni ĩmwe ya kuma bũrũri wa India, ũndũ ũrĩa minista mũnene Musalia Mudavadi arareganire naguo mũthenya wa ira mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya bajeti. Jomo Kenyatta Airport is not on sale. This is a public asset. It is a strategic asset. And if it was going to be sold, you can only do it after a full public process that parliament endorses. Thutha wa mĩrũrũngano ya mũthenya mũgima, maabitha borithi na mbirarũ nĩ mahotire kũgirĩrĩria rũrũngani gũkorwo makĩingĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKA. Mĩrũrũngano nĩ kĩoneka kwaga gũkinya mũthia ica ikuhĩ. Arĩ Kameme TV kuma barabara ya Utaring, kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Mirurungano gatagati ka mucii wa Nairobi ni yoire mwerekera mweru thutha wa ikundi igiri cia twarithia boda boda gukanirira gicanjama kiria gicungiriirie mirurungano ya gutetia thirikari gucaca no kana kuhana uguo amwe ya arurungani ni magurarire njukaniriro-ini ici o undu umwe na nduthi igiri kumudio mwaki. Mora wa Ndung'u na riboti ino. Mihang'o ya muthenya kiroko kia umuthi gatagati ka mucii wa Nairobi yuma o ta mutugo thima gutiuma na uingi wa andu no thaa ithano-ini. Kimumu kia mbeu njithi mari na nduthi marika kuingira mucii munene wa Nairobi, omwe wao ari na kibandiko gia kuhunjia thayu undu uria wonekire kurigithia aingi. Mbeu njithi ya ndumirĩri-inĩ yao marauga ona president agithikagiria mathina mao he bata andu mahĩmbĩrie thayu, ĩndĩ ndumirĩri yao yuma oya ihinda inini mateta ma kũiya ehĩtũkĩri nĩ maingĩhire. Haha gũkiumbũka atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa atwarithia a boda boda gĩtiuma kia mucii wa Nairobi na haha njũkanĩrĩro yambĩkwo. This town was very peaceful unless these goons have been paid to come and disrupt everything. They are stealing phones, they are stealing and the police are just looking at them. They are not even doing anything. Amwe a ehĩtũkĩri mauma na ihinda rĩa maithori, amwe mwao thengia ya thimũ nĩ morirwo nĩ maratathi ma bata. So nimeona hapa watu wakikimbia nikadhani watu wamerusha tear gas. Kwenda kupiga hivi kona, kijana amekuja na ametoka kwa pikipiki akachukua bag yangu na ametoroka nayo. Saa hii tu hapa kwa kona nimeibiwa bag na iko na kila kitu, simu, passport yangu, kila kitu hadi ID. Wanatuibia simu. The police are not even throwing tear gas at them as they used to do to peaceful demonstrators. Maũndũ nĩ mehire makĩria rĩrĩa atwarithia a boda boda gatagati ka mucii wa Nairobi mambĩrĩirie gũthathaũrania ageni haha nduthi igĩrĩ ciarika kũmundio mwaki. Wamelipwa wanafanywa mpaka sisi tuka hapa tunafanya kazi, hakuna kazi kwa sababu ya watu wachache kama hao. Kwa hivyo kama hiyo ndio mbinu president ameamua kutumika, tumeikataa kabisa. Ile jambo ambayo ningependa kuomba association yetu ya bodaboda ya PK na umbrella wasimame tupingane na hii maneno. Asante sana kwa kusema watu wajui. Wale watu tumejua wamewekewa mafuta na kina nani. Kuna MCA ameweka hiyo mafuta, pikipiki zote mafuta 700 kila pikipiki. Riboti cia gĩkundi gĩkĩ gũkorwo kĩrĩhĩtwo nĩ amwe ya ateti-inĩ ciĩyumĩririe, amwe nĩ monekire magĩkĩrĩrwo maguta nduthi-inĩ ciao barabara-inĩ ya Haile Selassie mbere ya maingĩrĩte gatagati ka Nairobi. Kaunti-inĩ ya Kajiado mĩrũrũngano nĩ ĩthatire, amwe andũ a kwĩrutĩra kũgitĩra biacara ũnyitanĩire na thigari mauma Sheba. Igeria rĩa kũhinga barabara ya Nairobi kwerekera Namanga ona rĩo nĩ rĩringire ihiga. Kaunti-inĩ cia Kisumu na Mombasa borithi matinahe mweke ikundi o ciothe kũngana, ũndũ ũrĩa ũthatirie mĩrũrũngano ĩno. Sasa wewe ndio umekalia kiti, angalia njia namna venye hao vijana wanaweza saidika, kwa sababu sasa hii watu wanapata shida. Hakuna pesa, hakuna kazi, ni njaa tupu, watu wanalia. I'm annoyed with the leadership of Dr. William Samoei Ruto by the following reason. He is playing abracadabra game with the youths. We are the people who voted in for him and he used us, confusing us with wheelbarrow.
handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Mihang'o ya ukui barabara-inĩ nene cia Nairobi nĩ ithararire kumana na haho ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, ene ngari cia ukui wa mũingĩ cia andũ kĩũmbe na cia makambuni cigĩthema kũhobanĩrio mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Barabara ĩrĩa ĩhutirio na njĩra nene nĩ ya Thika Super Highway gatagatĩ ga Gĩthũrai 45 na Kahawa Sukari, thutha wa ndũgamano gatagatĩ ka andũ arĩa mauma na itanya rĩa kũiya na ahũri biacara arĩa mauma hamwe na maabitha borithi gũcaca. Ahũri biacara Gĩthũrai kĩa 45 maugire ciigana nĩ ciigana na matigwĩtĩkĩra itũra rĩao gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ũici na ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ aratarĩria. Ahoya a Kenya kũhobanĩrio mĩrũrũngano-inĩ ya mbeũ njĩthĩ makĩenda mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri nĩ onekanire kũhutia a Kenya na njĩra nene. A Kenya kuma ituri citiganĩte magĩthema gũkinya mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ cia Outer Ring, Waiyaki na Mombasa Road nĩ ithire na mbere, no namba nini ya ngari cia ũkui wa mũingĩ na cia andũ kĩũmbe ciuma wĩra-inĩ mahinda kwa mahinda cikĩrutũrũrwo nĩ ndũgamano gatagatĩ ka maabithaa a ũgitĩri na arũrũngani. Barabara ya Thika Super Highway nĩ ĩhutirio na njĩra nene gatagatĩ ga Kahawa Sukari na Gĩthũrai gĩa 45, ndũgamano ĩgĩtumũka gatagatĩ ka ene biacara na ekũĩrũ a ũici. Rĩrĩa maandamano mambĩrĩirie wĩra ũrũgamire na handũ hahongerora kuma harĩa rũgongo nginya kũrĩa kĩanda, hena andũ aingĩ mũno mandĩkĩte, andũ akũrũ, Gen Z onao marĩ o gũkũ, no rĩu mawĩra mau nĩ marũgamire. Methaĩte na mĩũthĩ onjoria na ene biacara Gĩthũrai gĩa 45 moigĩte mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩhete kanya ekũĩrũ a ũici kũnyamaria na ihinda nĩ ikinyu rĩa kũgitĩra biacara ciao. Rĩu gũkũ twĩnjua kari sector nĩ ithuĩ twĩrwo nĩ gũkorwo tũkĩgio nĩ maũndũ ta ma thirikari, tondũ ithuĩ twĩkano na thirikari, ithuĩ maratũkũria maũndũ tũtoĩ. Gen Z nĩ andũ marathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, rĩu macokete makarora makarehe mĩkora gũtwo nĩ mĩkora ĩrarehwo, nikĩo tũrangĩrĩte gũkũ tũrangĩra indo citũ, tondũ twakũrangĩra nĩ maroka magatua ũtukũ. Rĩu bũrũri ũgĩthiĩ ũndũ ũngĩkũra kwaria ma, ona ũngĩrora bara korwo nĩ matuka mothe nĩ mahinge. Ta rĩu twaria ũhoro wa ma, Gĩthũrai nĩ taũni ya kũmĩki economy, no ũmũthĩ kana ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩrũrũngano economy ya Gĩthũrai ĩrũgamĩte. Manyitanĩre na maabithaa a ũgitĩri, aikari na onjoria mwena ũyũ monekanire mahinda kwa mahinda makĩng'ethanĩra na ekũĩrũ aya a ũici. Maandamano nĩ makuma thaa cigana, nĩ makuma mũthenya nginya thaa 2 thinacara, na rĩu maroka nginya thaa 1 ũtukũ, gũkũratuagwo thaa 4 thaa 5 na nĩ indo cia andũ iranangwo. Rĩu thirikari no tũmĩrĩ ĩkorwo ĩmakini mũno maũndũ-inĩ mao, tondũ onao nĩ magwĩte kĩgeranio. Tiga ũkui, thukuru nyingĩ nĩ cihingirwo, arutani magĩtigĩra ngahĩha. Rĩrĩa itũra rĩa Gĩthũrai rĩkoretwo rĩkĩmũrĩkwo nĩ ndũgamano ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ũici na ũthũkangia mũnene wa indo na ikuũ. Rora maita maingĩ Gĩthũrai, andũ a Gĩthũrai maimĩraga rĩrĩa mahutio, no ta rĩu nĩ gũkoretwo na ũndũ na gũkaiguĩka na kamũhwa atĩ kũrĩ andũ mararehwo nĩgetha mathũkie Gĩthũrai. Ule jamaa nimepata ameshikamaa akaniambia jamaa piga honi ama uumie. Kama singepiga honi majamaa, hata kama tunapigania nchi majamaa, tunaipigania the wrong way. Si tunapigana wenyewe kwa hadi huwezi jua nani mbaya nani mzuri. Nginyagia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndũgamano no ĩgũthiaga na mbere, mbirarũ cikĩnyitanĩra na maabithaa a borithi kũgeria kũhorohia morũrũ ma arũrũngani oro ũndũ ũmwe na gũtheria barabara. Nĩ ndũgamano ya onjoria oro ũndũ ũmwe na ekinaĩ arĩa marakorwo magĩbora biacara ciene, ene biacara makiuga matigwĩtĩkĩra ũici ũyũ ũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV kuma Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Twĩtĩkĩrie tũthũmũre oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na masikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, masikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811 *616 #.
Tugacokereria oro ringi tikira ngunyite ugeni tuthie na mbere na gukuihurira mutamburuko witu. Munene wa borithi wa ihinda Douglas Kanja ni hitete ati maabitha borithi matire hindi megwitikiria mundu kana gikundi o giothe kia andu mahofanirie kana maingire imwe cia ceceni cia thirikari iria ikoragwo igiteirwo kiwatho. Akiaria kana akiuga aria othe mekunyitikana na igeria tariri megukorwo making'ethanirwo nao kiwatho. Mukana uyu ukite oriri maabitha borithi mathatirie igeria ria gikundi kia mbeu njithi ria kuingira kiharo-ini kia ndege kia JKIA umuthi kiria ni imwe ya ceceni iria ikoragwo igitiritwo kiwatho. Kanja akiuga maabitha borithi maricemba gutigirira ugitiri wa bururi ni wagacirithio icigo-ini ciothe toria mwandiki witu Mora wa Gunya aratutariria. Thutha wa gĩikaro kĩa mwanya gĩa kwarĩra mĩbango ya gũthingatithia ũgitĩri icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio, mũnene wa borithi wa ihinda Douglas Kanja umagaritio nĩ maabitha nene rũhonge-inĩ rwa borithi nĩanĩrĩire mũkana kũrĩ arĩa othe marĩ na mũbango wa gũtabania mĩrũrũngano kana kũhobanĩria ceceni ciothe cia thirikari iria ikoragwo igitĩrĩtwo kĩwatho. The service reiterates that protected areas are out of bounds to unauthorized persons as indicated in the Protected Areas Act, Cap 204 laws of Kenya. We wish to reiterate that any person who breaks the law will be dealt with swiftly, firmly, and decisively in accordance with the law. Mukana uyu wa borithi ũrũmĩrĩire igeria rĩa rũrũngani ũmũthĩ kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa kĩmabũrũri kĩa Jomo Kenyatta, ĩrĩa nĩ imwe ya ceceni cia borithi iria ikoragwo igitĩrĩtwo kĩwatho makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo ceceni ya kũiga matangi ma maguta ma Kenya Pipeline ĩkoragwo thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. For the avoidance of doubt, protected areas listed under the Protected Areas Order, Legal Notice number 9 of 2011, second schedule includes, among others, the LPG plants, the bitumen plants, and the petroleum depots situated at Embakasi Aviation Depot, that is JKIA. Kũringana na maabitha borithi mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩingĩrĩirwo nĩ ekinaĩ na ikundi cia nyanake iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria ũthũkangia wa indo bũrũri-inĩ. Noguo no nginya borithi kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano ĩno na njĩra ya kĩwatho kuona ndĩkoretwo ĩgĩtabanio na njĩra ya thayũ. Evidently, and based on credible intelligence, however, there is no doubt that the current demonstrations have become a haven of goons, motivated and opportunistic offenders to loot, destroy property of innocent and hardworking Kenyans. No na thengia wa gũkĩrĩrwo na njĩra nene kumana na ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, rũhonge rwa borithi nĩ rwĩhĩtĩte gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthingatithia thayũ guothe bũrũri-inĩ, makĩranĩra kũhũthĩra njĩra ciothe cia kĩwatho nĩguo gũtigĩrĩra thayũ wa bũrũri ndũgũtharario nĩ mũndũ o wothe. I wish to underscore in my conclusion that security of our country is our collective responsibility as Kenyans. Towards this end, we are working closely with other security agencies to ensure that our country is safe and secure for all of us. We also appeal to all members of the public to remain vigilant in crowded areas. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mora wa Gunya. Wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi ni yugite maabitha a borithi 19 guku kaunti-ini ya Nairobi nio marathuthurio kurumirira kurathwo kwa arurungani hindi ya mirurungano ya gikundi kia mbeu njithi kia Gen Z. Kuringana na wabici ino, kuri na maabitha angi a borithi aria marathuthurio kuma kaunti-ini itiganite ari ni hamwe na kaunti ya Meru na Laikipia. Muingi riu ukiurio wiyumirie niguo kuheana riboti makiria icigimainie hihi no kana magikurane no warathire Rex Masai hindi ya mururungano wa mbeu njithi tauni-ini ya Nairobi. The Office of the Director of Public Prosecutions received 4 files accompanied with reports from the IPOA
related to deaths and injuries during the protests across various parts of the country. Investigations carried out so far have not found any person culpable, and I call upon the public or any other person with information pertaining to this case to come forward and record statements with IPOA. My office undertakes to work with all government agencies to ensure that the safety of victims and witnesses is accorded. Further, I wish to inform the public that my office is currently working on a number of active cases involving 19 police officers in Nairobi, including one who has been charged with murder. I have directed IPOA to investigate the shooting of Catherine Njeri Wariuki, a Kameme FM and TV reporter, which allegedly occurred within Nakuru County on the 16th of July, 2024. The biggest problem with this kind of investigations, most of the witnesses fear, or I don't know, are not willing to record statements and avail themselves as witnesses. That makes it very hard for the investigators to compile a file that can be taken to court. All cases related to maandamano, I directed all of them to be investigated. Only 4 are the ones which have been forwarded. And I believe the rest, which I know they're still investigating. It's only 1 that we have said will go for an inquest. But the 3, we are forwarding the files back to IPOA to cover the areas that are not covered. Arita njĩra ĩmwe ya kũnyitithia thinga meharĩria ma mũrũrũngano wa mũthenya wa ũmũthĩ Kenya makoretwo makinyagia mĩcoro ya gũcanjamũra thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria magĩtarĩria matanya mao gwĩkinyia kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Wandĩki tũngĩna wa Wandurwa nĩ aramũrĩka ũrĩa maũndũ makoretwo makĩgariũra thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Tuesday. We dere nani weka ngoma bana. Piteje mic tu wake kidogo. We bana kwani unatupeleka Haiti? Kwani si Miami tena? Ujuzi nilikwambia ni pilot wa aviator. Nilifanya geography, mngeacha niendeshe. We bana piga U-turn. Alfa Romeo 12 safely landing in Miami. Mtaona nikipita hapa naenda Nairobi, naingia ndege nyingine kubwa naenda Brussels, Belgium. Eno no gatagate ka bisha irikoretwo ikinyagio nenda-inĩ cia mũingĩ kiumia gĩkĩ na gũtiga a Kenya aingĩ maumĩte mbaru nĩ mĩtheko. Kũrĩ a Kenya aingĩ ũyũ ũrarĩ mwago mũtheri amu bisha ici nĩ cia gũcanjamũra. Naenda kutembea, niko ndani ya ndege, shema ye! Mĩkwekwe ĩno ndĩnathirĩra hau a Kenya makĩrika ũthuthuria-inĩ makĩria wa kũmbũkia ndege ĩno arĩ gatagatĩ ga video iria iranyagirio mũno makĩria kiumia gĩkĩ. Engine start, ignition key, instruments, fuel, accelerator, go fast, go slow, slow down, turn left, turn right. Rĩrĩ rĩrarĩ ihinda rĩega mũno kũrĩ a Kenya aingĩ gũtabania thabarĩ cia kĩmeciria na gũcanjamũra ngoro. Kesho mambo ikienda poa naweza kula sapa huko Washington. Unasemaga mnakuaga Washington? Nyinyi hesabini sapa. Hakuwezi kosa Gen Z pilot hapo. Nitakuja na ya kwanza yenye itaguruma. Ona kuhanora uguo maya mothe marekagwo na muoroto wa kugucĩrĩria arũrũngani aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya ũmũthĩ ĩrĩa ĩraharĩrĩirio na matanya ma gũthararia mĩhang'o yothe kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Tumepita Kericho. Tumepita Kericho. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.
Aya ni mbica cia gucanjamura na kwegeka ni riboti tukuhariirio ni Ngina wa Wandurwa. Aya tugitigana na riboti yo tugukire riboti ingi. Njatũkano kĩama-inĩ kĩa ODM igũrũ rĩa kana ngwatanĩro ya Azimio nĩ gũthondeka thirikari ya ũrũmwe wa bũrũri na thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ciĩyumĩrĩtie thutha wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Edwin Sifuna kuga ODM ndĩkũingĩra thirikari-inĩ gũkũ ambunge ya ODM makĩregana nake. Maya mokĩte rĩrĩa ambunge ya kĩama kĩa Wiper matĩtĩrithĩtie ngwatanĩro ya Azimio ndĩkũnyita itemi kũmba thirikari na President William Ruto gũkũ magĩtũgĩria itua ria Raila Odinga kwĩyeheria kunyitanira na thirikari. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto atanyĩtwo kwanĩra gĩcunjĩ kĩa mũthia kĩa andũ arĩa mekũingĩra ndundu-inĩ yake ya mamĩnĩsta na ĩrĩa gũkuruhania ciama cia mũng'ethanĩro kũmba thirikari ya ũrũmwe wa kĩbũrũri. Itua rĩa kana ngwatanĩro ya Azimio nĩ kũnyita itemi thirikari-inĩ ĩno nĩ rĩatũranĩtie kĩama kĩa ODM na ngwatanĩro ĩno. Nĩ thutha wa mwandĩki mũnene wa ODM Edwin Sifuna kũrekereria ndũmĩrĩri ya kĩama kĩu gĩkĩyeherania na igeria rĩothe rĩa kũmba thirikari ya ũrũmwe rwakĩruta mũkana kũrĩ amemba a ODM matikagerie gwĩtĩkĩra kwamũrwo iturwa-inĩ cia thirikari arĩ nĩ hamwe na gũtuĩka mamĩnĩsta. Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte mũmemba o wothe wa ODM gwĩtĩkĩra kwamũrwo gĩturwa-inĩ o gĩothe egũkorwo agĩthiĩ mũgarũ na mũrũgamo wa kĩama. Karibuni. Na oho nĩ orĩtie